Ona thengia wa njamba cia Mau kwihotha harĩ kũrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri, njamba ici ikoretwo ihana ta ciariganĩire, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kĩhumo kĩa wĩyathi kũhana ta kĩriganĩire na makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Na ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na ũrĩa warĩ minista wa maĩ Cecily Kariuki na mũnini wa gavana wa kaunti ya Nyandarua kũria thirikari ĩtĩye njamba ici ciarũĩrĩire wĩyathi ona nginyagia kũrũgamagĩrĩra ngarama yao ĩgiĩ ũrigiti, kuona aingĩ ao rĩu nĩ akũrũ na amwe ao makoretwo makĩhingĩrĩrio mathibitarĩ-inĩ nĩ kũremwo nĩ kũrĩha. Siku ambazo wamebakisha kwa hii dunia washikiliwe na wasaidiwe na serikali, ndio uchungu ambao familia inapitia. Kama mmoja wao, baba wao mzee ambao ametupigania uhuru, amelazwa pale, hana vyakula, wengine hana hata mavazi. Tuseme ni vizuri tu serikali ichukulie. Ni agĩrĩirwo nĩ kũrora na hinya mũno ũhoro wa andũ arĩa marĩ mũtitũ kũrũĩra wĩyathi, tondũ kĩrĩa tuonaga nĩ atĩ matirĩ kĩndũ makoragwo mathĩrĩirwo nĩ makũheo. Mĩario ya atongoria aya nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Dr. Chege Muchiri, ũrĩa warĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NYS, akĩendekithia thirikari cia kaunti gwĩtanagia matũra oro ũndũ ũmwe na barabara na marĩtwa ma njamba ici ciarũĩrĩire wĩyathi. Sababu tungependa jina la mzee Muraya Mbuthia ikae midomoni mwetu milele na milele mpaka Yesu Kristo arudi mara ya pili. Kuwe na taasisi ambayo itaitwa Muraya Mbuthia. Kama sio taasisi, barabara zile ambazo ziko hapa mtafute moja angalau itanwe na yeye. Barabara ya guthi gwa Kiboko nayo no turahitukirie. Turuga barabara riu ni mahigerekirwo. Njamba cia wĩyathi iria irekinyĩtie mathiko-inĩ maya nĩ matarĩirie ũrĩa General Mbuthia amatongoragia mbara-inĩ ya kũhũrana na nyakeru nĩguo bũrũri wĩgwatĩre wĩyathi. Iria maciarĩte kana iria ciarĩtwo nĩ majerũ macio na andũ mau nĩ maroneka ta mataramenya bũrũri ũyũ kũrĩa aumire, nĩ ũkuona nĩ mariganĩirwo nĩ gũcokanĩrĩria bũrũri ũyũ na gũteithia thirikari kuona mbere, makahana ta matoĩ maithe mao ũrĩa mekire history-inĩ. Ona ndatiria kũria atĩ aheo mĩgũnda ĩyo ya Mau tondũ kĩrĩa endaga nĩ mũndũ atuĩke oe mũndũ arute wĩra ahote gwĩteithia na ateithie bũrũri. Mũtigaire General Muraya Mbuthia arathikirwo gwake mũciĩ Kio Farm Ngũrika mwena wa Olkalau na arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 95 na egũtũũra aririkanagwo nĩ ũcamba wake hĩndĩ ya mbara ya Mau oro ũndũ ũmwe na kũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa NYS. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.